Kameme TV. Amũkĩra ngeithi mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ wega mũno makĩria wĩ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra mĩaraho ya ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro gĩtaũ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tũkĩambĩrĩria, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩtanyĩtwo kwandĩkithia bamĩrĩ itanyihĩire 76,000 rungu rwa mũbango wa UHC nĩguo kũhotithia mũingĩ kwamũkĩra motungata ma ũrigitani hatarĩ na ũritũ mũnene. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩwe ũheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ, akiuga gũkinyĩria rĩu andũ matanyihĩire 280,000 nĩo mandĩkithĩtio mũbango-inĩ ũyũ. Viongozi wote wa hapa kaunti tunawaona. We are constructing 13 new level 3 facilities within the next 6 months in various wards. That will ensure that in all the 60 wards, there is no one ward without a level 3 facility. And we are not just talking about ordinary level 3 facility. We are saying that in that level 3 facility, we have a minimum of 16 maternity beds, a minor theater, and a laboratory, besides the other outpatient services. And then network all those level 3 facilities. We are currently in the process of finishing the construction of 4 new level 4 hospitals. We found some of them that was stalled from the year 2018. The Thogoto Hospital was stalled in the year 2014. It started 2014, by 2015 it was not being constructed. We are finishing that facility, God willing, in the next 4 or 5 months, we'll complete it. Have got people who are indigents, those people who are physically disabled, physically challenged, those people who are orphans, those people who are actually in dire need of help. The county government of Kiambu is going to take care of all the people that we are going to identify. The partnership with Kiambu seeks to onboard 70,000 plus of the Kiambu population into a medical insurance scheme. So this is being done by the county government, and NHIF will be able to procure healthcare services for these households. So if we look at it as each household having an average of four members, then we are looking at a population of about 280,000 residents of Kiambu County being covered for health insurance using this package. We have a target of having a launch for at least 70,602 who have already been identified and registered within the next 3 to 4 weeks. Na itemi-inĩ rĩa kũhũrana na thĩna wa maĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩgũrĩte macini igĩrĩ cia kwenja marima ma maĩ iria itanyĩtwo kwenja marima 300 ma maĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Macini ici nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 150 iria irutĩtwo nĩ kaunti ĩno ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya National Bank. Ici irĩ na ũhoti wa gũkinyĩra maĩ ũriku wa mita 500 na nĩ ikũguna icigo nyingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ thĩna wa maĩ mũno. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu augĩte kũrĩa gũkwambĩrĩria kwenjwo maĩ maya nĩ mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, namo marima ma kũhe mũingĩ maĩ mambe menjwo icigo iria irĩ na thĩna mũnene wa maĩ ta Laikipia ya rũgongo. Tutaanzia kutoka kwa machule, zile shule zetu hazina borehole, tutashimba borehole tuweze kuhakikisha watoto wetu wamepata maji ya kukunywa, maji safi, na tena tutatoa mifereji mingine, tutafuruta mifereji ile wananchi wetu wa ile wote wako karibu na hiyo shule mahali wataweza kupata maji. Ongereire atĩ ũheani wa maĩ matheru kũrĩ aikari nĩ mamwe ma matanya ma thirikari yake, kuona arĩithi a gĩcigo kĩa Laikipia ya rũgongo hamwe na arĩmi kuma icigo cia Laikipia ya ithũĩro, Laikipia ya irathĩro nĩ mathĩnĩkaga mũno rĩrĩa riũa rĩara, na nĩ gũkorwo njũĩ nĩ ihũaga magatigwo matarĩ na maĩ. Give us another 2 years and Laikipia will have water all the way, and our promise is that never again watu wetu watatembea zaidi ya kilomita 1 kwenda kutafuta maji ya kunywa. Especially kũrĩa icagi-inĩ tondũ kũu nĩkuo gwĩ thĩna mũingĩ mũno, kũu nĩkuo tũrenda kwamba gũtwara macini ĩhote kwenjera aikari a Laikipia maĩ, mwena ũrĩa wa north kũrĩa kwĩ community ya Maathai kana arĩa maigaga mahiũ mao nĩguo mahote kũgĩa na maĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ministry ya maĩ thirikari-inĩ ya Laikipia Abraham Lemanishoi augĩte kũgũrwo kwa macini ici ti kuga atĩ aikari a Laikipia arĩa marutaga mawĩra ma wenji wa maĩ nĩ mekwaga wĩra, ĩndĩ thirikari nĩ ĩkũmakuruhania harĩ wĩkĩri wa mĩberethi marima-inĩ na maĩ oro hamwe na ũmenyereri wa marima maya. Drilling has two parts. The drilling part ambayo we drill the borehole, and also now the equipping part, which is solarization and reticulation of water. So the only part ambayo imeenda ni drilling part. So the other part, which is equipping, solarization and reticulation of water hapo near within the community and also within the schools, that is we are going to give our contractor. MCA wa wodi ya Githiga Gitahi wa Macharia nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ gĩgũteithĩrĩria mũno atumia kũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa gwetha maĩ. Ithuĩ ũrĩa tũkwenda kũria mũingĩ nĩ atĩ rekei rĩu twĩtĩkĩre kũnyitana moko nĩgetha harĩa hothe hena mathĩna makoniĩ maĩ tũtigĩrĩre nĩ twatatua andũ aitũ mahote gũikara wega. O rĩndĩ macini ĩno ĩgĩũka nĩ ngwenda kwĩra thĩ yothe atĩ macini ĩno ĩgĩũka ithuĩ nĩ twĩbangĩte na twĩna mũtaratara, yambĩrĩria haha kuma wodi ĩno ĩthiĩ wodi ĩrĩa ĩngĩ, ĩrĩkie haha ĩthiĩ wodi ĩrĩa ĩngĩ. Ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũgomania motungata ma maĩ kũrĩ aikari kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Nĩ ngatho Paul Mwaniki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu atongoria a makanitha nĩ mathingatĩtwo metĩkĩre kuongerera gĩthomo kĩa ũtungata wao nĩguo kũgĩa na ũũgĩ wa gũtongoria na gũthomithia mũingĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ ũhoro warĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ atongoria a kanitha itiganĩte mwena wa Karadi Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia thutha wa kũrĩkia mathomo ma ngathĩ itiganĩte ũtongoria-inĩ wa kanitha, na kũrĩa matũgĩrĩtie President William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ ũndũ wa kuororoia ngoro na kwĩranĩra kunanĩra njũng'wa nĩguo kũnina gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo bũrũri-inĩ. Thutha wa thirikari kũhe ahunjia mũkana wa kuongerera mathomo, rĩu atongoria makanitha matiganĩte kuma kũndũ ngũrani monekete kũnyita mbaru rĩtana rĩrĩ, na kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩao mahumbĩtwo thũmbĩ mathomo-inĩ ma kanitha nĩguo mahote gũtongoria kanitha ciao. Kũringana na Archbishop wa kanitha wa Israel Assemblies of God Elijah Benson Wamburi akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa atungatĩri ya mwena wa Karadi wodi-inĩ ya Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia, gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩteithĩtie atungatĩri aya, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Wekesa Misiko ũrĩa ũkoretwo akĩmathomithia, akĩongerera na kuga nĩ meharĩirie kũhũrana na ahunjia arĩa makoretwo makĩheana kĩrĩra kĩa maheni. Kũiguaga andũ angĩ makĩhunjia makegerekania na ũrĩa ũrĩa ũngĩ arahunjia. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũngĩ ahunjagia kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ta kĩrĩa kĩreragwo kĩa Mackenzie, ũkaigua onake ũngĩ nĩ arenda gwĩthondekera kĩũndũ ta kĩu, nĩ ũndũ nĩ arenda kwĩgerekania na ũcio aronire rĩngĩ aria maũndũ mangĩ na akoneka tarĩ gũtonga atonga nĩ ũndũ wa kwaria maũndũ marĩa araria. No arĩa mangĩthoma Bibilia ũrĩa ĩhana na mamĩmenyerere wega marĩkaga mĩtugo ĩrĩa yekagwo nĩ Jesu. Tunaangalia mchungaji ambaye anaanza kufundisha vitu ya uongo, haiko kwa Biblia, haiko validated na maandiko. Kwa mfano mtu akuja aseme kwamba Mimi ninafundisha kwamba ili ukaweze kwenda mbinguni, kuna dini moja inafunza lazima wakuue mwenyewe. Hiyo itakuwa uongo kwa sababu Yesu alitukufia dhambi zetu. Muthikabu Daniel Sadaka ũmwe wa arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ nĩorĩtie aruna ake kũhĩmbĩria rĩtana rĩrĩ rĩa gĩthomo kĩa atungatĩri nĩ ũndũ kĩrĩ na ũguni mũnene makĩria. Serikali imeweka viwango vya kutaka kuona kwamba kila mchungaji amesoma ndio ili asaidie congregation, umati wake ama kanisa lake. Kwa hivyo mimi na encourage wote kwamba muwe na muda wa masomo kabla hii grace period tumepewa na serikali haijaisha. Ingia darasani tafadhali, soma, kwa sababu ukikuwa na chini ya diploma hauta survive mwaka kesho mwezi wa 6. Atongoria ya kanitha nĩ matũgĩrĩtie President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ ũndũ wa gũtua itua rĩa kwaranĩria nĩguo bũrũri ũgĩe na thayũ. Mũno ningĩenda kwarĩria andũ a Mount Kenya tondũ nĩo nyonete mũno tarĩ o mena ũru mũingĩ mũno wa kwĩhũra gĩthũri, no nĩ ngwenda kũmera ciugo nini mũno na hũthũ mũno atĩ mamenyage ũmũthĩ rũciũ matiramenya gũgakorwo kũhana atĩa. Koguo rekei manyitithanie bũrũri witũ handũ ha kũũgayũkania. Hiyo maongezi tunaiunga mkono na tunaiombea na tunaomba pande zote mbili, Azimio na Kenya Kwanza, wakuwe na moyo mkunjufu, wasikuje na zile conditions kali kila upande. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Karandi kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kuma bũrũri wa Amerika kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteithĩrĩria mũbango wa arutwo kũheo irio mathukuru-inĩ 5 ma mũingĩ bũrũri nĩ gĩthingatĩte thirikari cia matũra kwambĩka tabarĩra cia kũheaga arutwo irio thukuru-inĩ nĩguo kũgacĩrithia mathomo. Rĩtana rĩrĩ riũkĩte rĩrĩ namba nene ya arutwo makoretwo magĩtiganĩria mathomo nĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu gũkũ thirikari imwe cia kaunti ta Murang'a na Nairobi ikiambĩrĩria mũbango wa kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ. Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Waitwa mwena wa Ng'araria Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ambĩrĩria gĩkundi kĩa Every Child Counts kuma bũrũri-inĩ wa Amerika arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake macerete nĩguo gũthũrima ũrĩa mũbango wa kũhe arutwo irio thukuru-inĩ ũyũ ũrathiĩ na mbere. Mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩu ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene agatarĩria atĩ makoretwo manyitĩrĩire thukuru 5 cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ iria makoretwo makĩrũgamĩrĩra ngarama ya irio cia arutwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciagathĩra kĩmathomo. We are very proud to say that it's one of the most successful partnerships that we've had. And we started also with the feeding program in Waithua. We have helped them build their kitchen, we have helped change their windows, we have changed desks, we have helped paint the school, we have improved their classrooms. I think those are the things that we have that And the scholarship. And the scholarship. James Abuko Omuhaka ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu atarĩria atĩ kaunti ya Murang'a na Bungoma thukuru 2 nĩcio cigunĩkĩte na mũbango ũyũ, nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩ na thukuru ũmwe o ũndũ ũmwe na kaunti ya Kajiado. Thukuru ici nĩ ciamũkĩrĩte ũteithio wa desk gũcenjia ũthũyũ wa thukuru ici onaho makamakĩra mariko na cioro cia kĩrĩu. Ciana iria ikũhĩtũka wega kĩgerio-inĩ gĩa KCPE nĩ mahetwo scholarship nĩguo gũtwarithia na mbere mathomo mao thukuru-inĩ wa thekondarĩ. Shule nyingi hawana choo na mazingira ya shule kama haina choo hata kusoma ni mbaya. Kwa hivyo tunajaribu sana kuchenga choo nzuri, na zile choo tumechenga jenga kwingine ni zinaweza kuweka, tunaweka ile inaitwa standard nzuri. Tumeweka tiles na watoto watu wanafurahia, so shule wanasoma vizuri. Pia tumeweza kujenga jikoni nzuri ambazo hazina moshi na pia zinatumia kuni kidogo sana. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩthingatĩte thirikari cia kĩmatũra kũhĩmbĩria tabarĩra ta icio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ manyitĩrĩrwo wega marĩ thukuru-inĩ. Ni jambo nzuri sana, tunaomba liweze kuendelea kaunti zote, maana hii itabadilisha Kenya kwa sababu watoto wengi hawasomi kwa sababu hawana chakula, na ni vizuri sana wale wameanza hizi programs katika counties na tunawaunga mkono, na hata tuko tayari kusoma na wao, maana sisi tumeanza kidogo. Mũbango ũyũ wa kũhe arutwo irio mathukuru-inĩ nĩ ũgathĩrĩirio nĩ arutani na aciari makiuga rĩu ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku nĩ irĩhotaga gũthoma itegũtangĩka na mahĩtũka kĩgerio-inĩ nĩ marĩheagwo ũteithio wa bithi ya mĩaka 4 nĩguo gũthoma thukuru-inĩ wa thekondarĩ. Thukuru wa Waitwa arutwo 11 arĩa marekĩte wega kĩgerio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ mekũgunĩka na ũteithio ũcio. School feeding program ĩno nĩ ĩteithĩtie mũno. One, nĩ yambire kũnyihia ũhoro wa absenteeism, ũhoro ũcio nĩ wambire ũgĩthira. Na rĩu ningĩ performance nayo ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka nĩ yambatĩra. For example, KCPE ya last year nĩo mararĩ namba 1 thĩinĩ wa zone itũ ya Mũrũka. Ciana citũ ihĩtũke wega nĩ gũkorwo itegũtĩra nginya macukuru, gũkorwo igĩũka cukuru hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa nginya gũkorwo nĩ mararĩa gũkũ cukuru. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, ĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Nĩ ngatho Wanjeri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Na rĩu thirikari nene nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 45 cia gũthondeka thoko ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu iria ikũhũthĩka kana ĩrĩa ĩkũhũthĩka wendia-inĩ wa indo itiganĩte. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara wĩra thoko-inĩ ya Kang'aru ĩrĩa yakirwo nĩ thirikari nene mwaka-inĩ wa 2015 na mũigana wa ciringi mirioni 15 na endia no endia magĩcoka kũrega kwendagĩria kuo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Mũmbunge wa Manyata John Mũkũnji oigĩte thirikari nĩ ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 15 gũkũria thoko ĩno. Mũkũnji augĩte thoko ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya mwanya amuona yokĩrio ĩgũkorwo ĩkĩenderio makadamia na indo ingĩ cia ũrĩmi kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge na ĩrĩkoragwo ĩkoretwo ĩroretwo igũrũ nĩ thoko iria ingĩ iria irĩ mwena wa Machanga na Mbere ya mũhuro. Hapa kwanza, kitu ya kwanza ni ground leveling ya kuweka cabros ndio iweze kuwa accessible kwa magari. Number 2, pia lazima tuhakikishe security iko sawa. Kwa hivyo kuna option ya kutengeneza fence na kuweka CCTV cameras ndio vitu za wananchi zikuwe sawa sawa. Ya tatu, pia lazima tuhakikishe lighting iko sawa ndio wananchi wanaweza kufanya kazi hata kama ni 24/7 ndio waweze kupata biashara better. Na hii area kwa sababu ni area ambayo iko na factory ile Eagle One, iko pia na wananchi wengi na iko pia na university around. Ni area ambayo iko very well potential. Hiyo ingine ni infrastructure project ya hapa na pale, of which it includes kuongeza ile cold room na pia kuweka mahali ya wale kina mama wanauza wapate mahali ya kulisha watoto wao. Nilikuwa nimepropose pia waweke ICT hub. Pia vijana wetu wanaweza kuwa wanakuja e-commerce hapa, wanatengeneza e-commerce, watu wanauza vitu ng'ambo through the same platform. I think those are all those things ni za kusaidia hii soko ikue success. Among other markets ambazo nimeombea pesa ni market ya Mbuvori ambayo tumewekeza 30 million Kenya shillings, na kuna market ingine ya Carolina ambayo nataka iguze upande ya chini tuweze kupata markets ambazo zitaweza kuleta biashara na kuweka ile inaitwa spirit of entrepreneurship katika watu wetu. Na watu wamefurahia sana kwa sababu maendeleo kama hii ndio tunahitaji kuona ikikuja katika Manyata. Na pia tunashukuru rais kwa sababu ya hiyo opportunity, na tutaendelea kuhakikisha maendeleo yote ambayo inakuja katika Manyata constituency, pamoja pia na ile market kubwa tumeleta kutoka kwa national government ya 700 million pale Embu town. Hizo zote zitasaidia. Na wonjoria gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa India nĩ ũtanyĩtwo kũgacĩra ona makĩria thutha wa kwambĩrĩrio kwa ndege ya ũkuui wa ĩmwe kwa ĩmwe kuma Mumbai bũrũri-inĩ wa India nginya gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra ndege ya mbere ya kambuni ya Indigo, Minista wa ũkuui Kipchumba Murkomen augĩte atĩ kwambĩrĩrio gwa thabarĩ ici nĩ gũkũhingũra mĩeke ĩngĩ ya kĩwonjoria ona gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ ma Afrika marĩa makoragwo makĩhũthĩra Kenya nĩguo gũkinya itarũ-inĩ ingĩ. Hamwe na ũguo, Murkomen augĩte a Kenya arĩa mathiaga gwetha ũrigitani bũrũri-inĩ wa India nĩ mekũhũthĩrio thabarĩ ciao. Mwena-inĩ wake minista wa ũgendi Penina Malonza augĩte atĩ ona ithabu rĩa agendi kuma India nĩ rĩkuongerereka noguo gũkũria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. May I now request Peter to bring here a direct flight between Nairobi. Means that we have a potential of marketing these products, especially producing from the agriculture perspective. We have a great potential of exporting agricultural products to India. But how do you do that? You do that if you have a connection. If you have a connection of people going there to open new markets, if you have also connection of having people traveling to Kenya, more investors to know about our country. It means that we have the greater opportunity of handling more passengers through this airport, and therefore a growth of the airport itself, more employment for people at the airport, more businesses, more sales within the airport. So it is now incumbent upon us as a ministry and as an airport to build better facilities, because we are going to handle more people. Our plans and frameworks, and the country is ready for investment. In the tourism area, we have investment running from wildlife in our parks, from the resort cities to hotels. As we stand today, the city of Nairobi is ready for investment in the hospitality area, especially in increasing the bed capacities in the city. We also have investment in part of our counties across, especially in the Rift Valley area, where we can invest in cable cars because of the landscapes there. This kind of connectivity can bring in more business in terms of investments, in terms of services when you look at tourism. So if you look beyond merchandise trade, you look at where you can get foreign exchange earnings from, and you'll see tourism plays a big part in that, or investments, or linking up value chains and enhanced connectivity all goes to that. So I think a step like today's will certainly help in that shared endeavor to expand two-way trade. IndiGo has established a product in India itself, and last quarter we welcomed 26 million customers just in the quarter, and this year will, for the first time in the history, will touch 100 million customers. And we are able to attract these numbers of customers by having affordable fares. So also here out of Nairobi itself, we will have very affordable fares. Yes, they will have some fluctuations over the seasons, but the philosophy of IndiGo is we should have more people having the opportunity to fly. Na anyiti itemi sekta-inĩ ya gĩthomo mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ macakaĩte kũgũa kwa mathomo mwena ũyũ na ũnyihu wa arutwo arĩa maraingĩra mathukuru mwena ũyũ kũrĩa rĩu mambĩrĩirie kwarĩra mĩbango ya ũrĩa megũkĩria gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aciari, arutani na bodi cia mathukuru nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Wangui wa Mũirũrĩ ena ndeto ĩno. Nĩ hĩndĩ ya mũthĩ wa gĩthomo mwena wa Kanyua Bora kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa aciari, arutani, bodi cia mathukuru hamwe na maabitha gĩthomo kuma ministry-inĩ ya gĩthomo marekinyĩtie nĩguo kũrung'a ciĩgiĩ gĩthomo. Mũthĩ ũyũ ũgĩũka o rĩrĩ gĩthomo gĩthiĩte thĩ na arutwo kwandĩkithia maumĩrĩra moru mwena wa mbere ya rũgongo kũrĩa anyiti itemi ya gĩthomo macakaĩte na njĩra nene na kuga nĩ mekũnyitana nĩguo gũkĩria gĩthomo mwena ũyũ. Right now nĩ tũrandĩka arutani 20,000 in Kenya na tũvana ta Mbeere North nĩ tũraberwe sloti 90, koguo tũkoretwo na wĩra wa kwandĩka arimũ kuma Monday aria tũgũtũma thĩinĩ wa cukuru cietũ cia junior. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo mwena ũyũ wa mbere ya rũgongo Joseph Gonjo augĩte kũrĩ na ũnyihu wa arutwo mathukuru-inĩ no na arĩa anini marĩ kuo magakorwo nĩ maratera thukuru maita maingĩ kũrĩa ũrĩtie aciari gũtigagĩrĩra ciana ciao nĩ iraroka thukuru ũrĩa gũbatiĩ. Shule mingi zetu ile shida ziko nazo ni watoto wengi hawakuji shule. Shule ziko lakini watoto ni wachache mno. Tafadhali wazazi, ni jukumu lenu kuleta watoto shule ili hawa walimu wawahudumie. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Geoffrey Ruku nake nĩorĩtie arutani anene a mathukuru matikaingate arutwo a kĩrathi gĩa kanana na form 4 gũthiĩ mĩciĩ kwĩgĩra bithi, kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhutia mathomo mao na njĩra nene rĩrĩ merekeire gwĩka igeranio cia KCPE na KCSE. Nwanginyagia tutue tua atĩ kuma ũmũthĩ tafadhali mĩthenya ĩyo ĩtigarĩte twĩke KCPE KCSE nĩ tũkorwe kanua getu karĩmĩ getu tũrĩ aciari tũrĩ arimũ gakorwe gakĩruta mĩgambo ĩrĩa ĩra motivate mwana. Nake Joy Mutiga nĩorĩtie aciari kũmenyerera ciana ciao na gũkorwo na ihinda nao rĩrĩ megũkorwo mĩciĩ kwambĩrĩria kiumia tũrorete, na oho mahe ciana ciao ihinda rĩega rĩa gũthoma na marĩ mĩciĩ. Mtoto wako mchunge hapa Kanyuambora pale polisi, na ofisi yangu iko karibu na polisi. Cases mingi ziko hapo za defilement, very many cases, na watoto hawadefiliwi na strangers. Acha niwaambie, ni mtu unajua, ni brother yako, ni uncle yake, somebody close to you. Wakati unaenda kutafuta riziki, kama una mtu unaweza trust hapo, beba mtoto wako, enda naye kibarua. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrori. Na riboti ĩyo ya Wangũi nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciko auma Nyambura wa Wamũca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Siraeli sindonyo, Siraeli sindonyo, Wajeko.